niukoragwo kigeretie maita mugwanja baba kona nigikinyanĩru na titherũ ndwaragia tũrĩ bũrũri wa nduma na ndũrĩ wera Isiraeli akũrongorie tu yaku nĩ na asa yaku nĩ sa baba gũtirĩ hinya ona ũrĩkũ ũngĩkũgarũra ĩndĩ mũndũ mũthingu ũrĩa mũkinyanĩru angĩgũthaitha nyihĩtie baba no ũgarũrũke. Ndwĩgĩca ona ndũrĩ wĩgĩca ndũrĩ wera nĩ ũndũ karemwo nĩ kũhingia ugaga kaba rĩthire ona igũrũ rĩthire kiugo gĩaku gĩtũũre kĩandĩte tene na tene yaku nĩ na asa yaku nĩ sa baba gũtirĩ hinya ona ũrĩkũ ũngĩkũgarũra ĩndĩ mũndũ mũthingu ũrĩa mũkinyanĩru angĩgũthaitha nyihĩtie baba no ũgarũrũke. Ũrĩa wa tene githĩ ndarĩ mũndũ ta ithuĩ na nĩarũgamirie mbura mĩaka 3 na nuthu nĩ ũthingu atũmire Ngai arĩ igũrũ amwĩtĩke ũthingu ũthaithanĩte titherũ nĩ ũiguaga yaku nĩ na asa yaku nĩ sa baba gũtirĩ hinya ona ũrĩkũ ũngĩkũgarũra ĩndĩ mũndũ mũthingu ũrĩa mũkinyanĩru angĩgũthaitha nyihĩtie baba no ũgarũrũke. Warakario ni nefeo gĩtua itua rĩa kũmanina Ngai no ũka nĩgetha ũkarĩũkĩrĩre mehumba makũnia na makĩurĩria mũhu baba nĩwe ricũkirwo no kĩaga kũmanina yaku nĩ na asa yaku nĩ sa baba gũtirĩ hinya ona ũrĩkũ ũngĩkũgarũra ĩndĩ mũndũ mũthingu ũrĩa mũkinyanĩru angĩgũthaitha nyihĩtie baba no ũgarũrũke. Igana rĩa mĩrongo ĩrĩ ndĩanu atũireraga tũmerire makĩmũkaria na nĩ tondũ ndũigithagia we wĩ mwĩhokeku wamaninirio tha kuma mũkũrũ nginya mwana yaku nĩ na asa yaku nĩ sa baba gũtirĩ hinya ona ũrĩkũ ũngĩkũgarũra ĩndĩ mũndũ mũthingu ũrĩa mũkinyanĩru angĩgũthaitha nyihĩtie baba no ũgarũrũke. Na tondũ ũrĩa wĩ mũtheru na mũkinyanĩru na nĩ ũkinyagĩra kiugo gĩaku nĩguo kĩhingie andũ a rũciaro rũrũ mangĩaga kũgarũrũka ihinda rĩakinya no ũkamate jehanamu yaku nĩ na asa yaku nĩ sa baba gũtirĩ hinya ona ũrĩkũ ũngĩkũgarũra ĩndĩ mũndũ mũthingu ũrĩa mũkinyanĩru angĩgũthaitha nyihĩtie baba no ũgarũrũke. Kũrĩkĩria nĩũkoragwo kĩgeretie maita mũgwanja baba kona nĩgĩkinyanĩru na titherũ ndwaragia tũrĩ bũrũri wa nduma na ndũrĩ wera Isiraeli akũrongorie tu yaku nĩ
na asa yaku nĩ ca. Baba gũtirĩ hinya no rĩkũ ngĩkũgarũra. Ĩndĩ mũndũ mũthingu ũrĩa mũkinyanĩru angĩgũthaitha nyihĩtie baba